Thutha wa wetereri wa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma rĩrĩa mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ Gachagua atĩririe ũrugũria wa kĩama gĩake kĩerũ, rĩu nĩanyotorete arũmĩrĩri ake na njĩra ya kũmehereria nganja cia rĩtwa, rangi na rĩtana rĩa mbathi yake njerũ. Our new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Our party symbol is a listening ear. Rigathĩ ahanyũkĩte gũthengia wagagu ũrĩa ũcuhĩrĩire kĩama gĩkĩ kĩgĩtacũkia makinya makĩo ma mbere ma ũhotekeku wa gũkorwo na andũ amũre kũhũranĩra iturwa ngũrani thengia ya gũkorwo na andũ aingĩ arĩa mangĩenda tigiti wa DCP kũng'ethanĩra na thiriti a Rigathĩ makĩhũranĩra iturwa itiganĩte. I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me in my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination. Na gutiri mundu ukwinyitira igoti ria Rigathi niguo acagurwo. Ndungiuga uhoro ucio ni ndauga uguo, nie ndi umwe wao. Mundu ni athie ground auma haha ni thie ngahoe kura andu mamenye mbaĩ nu, na nikio ndĩra encourage andu othe, mundu wothe urenda kurugama giti oma oma, utongoria ni Ngai uheanaga na raia igetikira. Nĩ tũĩ kĩama gĩakinya kũheana tigiti rĩ, nĩ kĩrĩtĩkagĩria andũ othe mathiĩ ground manominĩtwo kũrĩa ground nĩ andũ, na kĩama gĩkamarekereria atĩ andũ arĩa moiga nĩ kĩrerwo skiza, skiza wa Kenya na tũroga skiza ground, nĩgetha andũ arĩa maheo kamweke nĩ at the nomination acio nĩo marĩthiaga irebe-inĩ gwetanĩra na andũ arĩa angĩ maumĩte ciama iria ingĩ. Mũtongoria wa kĩama nĩanĩrĩire kanjũ ya wathani ĩrĩa ĩkũrutithania wĩra nayo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kwamba mũthingi arĩa macokanĩrĩirio kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya kweheria meciria ma atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Aya nĩo amwe a atongoria a kĩama gĩkĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama nĩ Cleophas Malala, mwandĩki mũnene nĩ Hesbon Obanga, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa mĩbango nĩ Peter Mwathi, mwandĩki wa mĩbango nĩ Mithika Linturi, mũigi wa kĩgĩna nĩ Hannah Mutua, director wa ithurano nĩ Kiplimo Muge, mũtongoria wa atumia nĩ Kate Warũgũrũ, na mũikarĩri gĩtĩ wa atongoria atĩĩku nĩ Maina wa Kamanda. Hata wale wageni hamtaki wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia Thutha wa igongona rĩa kwanĩrĩra kĩama kũinĩkĩrĩra na andũ kwambĩrĩria gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, nĩrĩo nyanake ciĩthaĩte na mahiga citharĩkĩire obici nene cia kĩama gĩkĩ. Wagagu-inĩ ũyũ andũ karũndo nĩ magurarĩte arĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro. Arangĩri a Rigathĩ na a ambunge matiganĩte marathũkĩtie rithathi rĩera-inĩ na igeria rĩa kũng'ethanĩra nacio rĩkoretwo na umithio thutha wa kũhamũrithio kũraya na kĩhingo kĩa wabici ĩno. Kuma mwaka wa 2002 gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ gĩathiĩ ithurano-inĩ igĩrĩ na kĩama kĩmwe, na kĩama kĩa DCP kĩrĩa na njĩra nene kĩronekana ta mĩri yakĩo ĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩroretwo igũrũ kana nĩ gĩgũtwarithia na mbere ũndũire ũyũ mwaka-inĩ wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene cia kĩama kĩerũ kĩa DCP, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.